tabarĩra ya rahũkarĩ kĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩrĩ nĩ ikereka rĩrĩa ngwĩrire tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ megiĩ rũrĩrĩ na maũndũ megiĩ siasa iria irathiĩ na mbere. No ko nĩ ũkoretwo ũgĩcirũmĩrĩra, nĩ njũĩ nĩ wonete atĩ nĩ kũrĩ na mũbango ũrahana ta ũrathiĩ na mbere wa kũmenithia na gũcambithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na nĩ thutha wa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ũraiguire agĩkiuga atĩ andũ arĩa makorirwo magĩbora nduka ciene Nairobi maumĩte kaunti-inĩ cia Mũrang'a, Nyĩrĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩ gũkĩrehwo makĩrehetwo, na agĩkorwo akĩgweta amwe a atongoria arĩa maragĩtuĩka makĩrehete, na kũrĩa bunge-inĩ tũkĩona ihinda rĩa heanwo rĩa ndeto ĩno kwarĩrĩrio kũrĩa atongoria amwe ta Junet Mohamed magĩthire na mbere na kũrekia marĩtwa ma atongoria arĩa maragĩkũĩra nĩo makoretwo magĩgĩtabania ndeto ĩno. Igũrũ wa ũguo nĩ ũrorete nenda-inĩ na kũrĩ na andũ arĩa magĩtagwo bloggers. Aya nĩ arĩa manyitaga mbaru mwena wa thirikari, nao nĩ makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere na ndereti ya gũkĩenda kuonania atĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, ũregani ũrĩa ũreyumĩria wa thirikari ĩno ya President William Ruto, naguo nĩ torarehwo nĩ tondũ hihi president ũrĩa ũrĩho ti Mũgĩkũyũ. Woni waku no ũthiĩ na mbere ũkĩaranagĩria nani kũgerera njĩra o ciothe. Kũrĩa mwena wa X nĩ @Kameme TV Kenya, kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Facebook itũ nĩ Kameme TV Kenya, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. No tũtanarika thĩinĩ wa ndereti itũ kĩrogo kĩa ũmũthĩ, ndĩendaga yambe ngũmenyithie rĩanĩrĩra rĩa wonjoria tũmenye maũndũ ũrĩa maikarĩte, na nĩ atĩ Farmhold Ventures Limited nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ maragwĩtĩra project yao ĩretwo Ikatini Gardens. Ikatini Gardens nĩ buroti cia 50 by 100 urenderio nĩ Farmhold Ventures ĩrĩ kũrĩa mwena wa Matu, na urenderio buroti ĩmwe na ciringi 230, ciringi 230 nĩ hamwe na mbeca cia kũruta taito, na warĩkia kũnengera na mbeca ici ukegwatira project ĩno kana buroti yaku na ndũrĩ mbeca ingĩ ũngĩtio. Na nĩguo kwĩgwatĩra no waranĩrie nao kũgerera kũrĩa namba ya thimũ 0704 000 0704 000 kana ũcere thĩinĩ wa wabici ciao. Wabici ĩmwe mwena wa Rũirũ ĩrĩ nyũmba-inĩ ya Doctors Plaza, ngorofa ya kerĩ kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative Bank, kũu nĩ Rũirũ. Wathiĩ Thĩka nakuo marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Maisha Heights, ngorofa ya gatatũ kũng'ethanĩra na Thika Bazaar. Wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩa Ikatini Gardens na nĩ ciringi 230, na no wĩgũrĩre makĩria ya buroti, wĩgũrĩre kuota, wĩgũrĩre nuthu ĩka ĩmwe, marĩ na mũgũnda mũnene ona gũkũ, na no ũkorwo ũkĩgũrĩra kũringana na ũhoti waku wa mũhuko. Guthũka Farmhold Ventures Limited ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Thengio mũno. Rĩu kuma hau tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North nĩwe James Gakuya, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri wa Mbũgũ wa Njohi, nake nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri a Gema, etagwo Gema Watho Association, na Gema Watho nĩ magĩthiĩte igoti-inĩ magĩkĩenda gũkiuga atĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mheshimiwa Gakuya, karibu sana gũkũ kwa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio mũno. Kuma twĩrĩganĩte wĩ thayũ? Mũno makĩria. Mwathani atũrangĩire. Nĩ wega mũno. Ona thirikari ĩngĩremwo. Nĩ mwathani arangĩremwo kũruta wĩra wake mahinda mothe. Karibu sana. Ndona mahinda macio marĩ ma tene. Gũtiatũraga thirikari. Aca. No nĩ gwatũraga kwĩna mĩbango na andũ magetũria. Koguo andũ no mebange ona thirikari ĩngĩremwo. That's good. Nigakena mũno nĩ gũnyitanĩra nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ hihi no arĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire gatatũ ga kiumia, mũthenya wa kana nĩ kwagĩire ndereti kũrĩa mbunge, na mbunge makĩheo mweke wa kwaria maũndũ megiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkĩte, na amwe makĩaria nĩ makĩkwĩrĩire mwena wanyu wa mũng'ethanĩro na magĩthiĩ na mbere, na Mheshimiwa Junet agĩkũgweta mũrĩ na Mheshimiwa Menya Donk makiuga nĩ inyuĩ mwahũthĩkĩte gũkorwo mũgĩetha andũ arĩa mathũkirie Nairobi. Uge waku nĩ ũrĩkũ? Thank you mũno. Njĩtĩkĩrie ngĩthiĩ mwĩroreri wa Kameme harĩa hothe aratwĩrorera, na makĩria andũ akwa kũrĩa Embakasi North na Nairobi County kwa jumla, na ngĩũka kũrĩ ũhoro ũcio wĩtagwo ũcio warehe thĩinĩ wa debate rũcinĩ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩega, na nĩ atĩ nĩ gwakorirwo kwĩna debate
ya commission wa mubirwo wa ku debate maundu maria mahanekire thutha wa mururungano na njugi ati ni kumire ciugo ciumire tunwa twateti ciugo ndaraku muno na ciugo ciari na mubango wa ku profile andu megwitwo Gachagua na timu yake na kwenda kuonania ati acio nio mathondekete mirurungano na ni kwenda kuonania ati Gachagua niwe wari financial wa mirurungano ile yothe yekikire na kwenda ku profile ati ni rurire rumwe rwathiite maandamano na ni rwekire nyamu cigwitwo routing na ni gwara kuregana na uhoro ucio na njugi ati witagwo political profiling na ni wega muno kumenya ati mundu witagwo Kimani wa Icung'wa ni majority leader mundu witagwo Junet ni wa mung'ethaniro mundu witagwo Osolo niwe twitaga Kiranja wa bunge mieri tu yakima kanwa kao na mundu ungi witagwo Mohamed witagwo speaker panelist wa ati othe kanwa kao ati ndu kararakaga ni Gachagua na andu ake na kirengera kumera ni undu umwe Kenya guturaga irimu Kenya andu ni makorirwo mari andu moe kwimenyera na gwikira analysis cia maundu na we mundu witagwo Icung'wa we witagwo Osolo we witagwo Junet agikorwo ni mwana na this vital information mwetereire gukahea niki mukiraga gukorwo mutwarite kuria information teo very vital yagire gutwarwo tondu ikorwo mwene corporate ni Gachagua na andu ake nigetha mugerie gukigitira mibango ya Gachagua ndigakinyanire mwagire gukorwo muthiite kwa DCI kana borithi ire hakuhi na inyue mukarecord statement nigetha borithi igakorwo cina kuru kiria kiharirio gwikwo na nigetha wira wa borithi ukorwo wi muhuthu wa kugitira utigeke mibango ya Gachagua ewa kiplanete nugigegetwo mukire na information mumekire muhuko mweterere atirire gwathie kwa hea niguo muguka from the house mututenya ciega muno ati riu ni kwaka Gachagua ndoro ucio wari mubango wa thirikari na thirikari niyo yacinire magoti niyo yacinire borithi niyo yekire borithi ciare thabari kugicinwo kwao aguru borithi Gachagua mundu witagwo Kimani wa Icung'wa aratwira ati Gachagua no wari na mubango wa kuragithia itheri na nyina ri na no wari na mubango ucio kamenya thogu na nyukwa ni mekuragithio ni Gachagua ri waragete ku report ite niki nigetha gukimenyeke ni gukoragwo icio ni tuga propaganda na tuga cheap propaganda ati urenda kugeria kuhacaria ndaka ni tondu hi ni munakorwo meciria mandu acio meciragia tugutengara haraka muno tuimbiti mundu uyu Gachagua nigetha aturikanie nake atwehereretie gutugia guku kirima-ini giki tumuthikage siasa ni akiregire gukua arega gukua mugeciria riu ri ni njira iriku mukuhuthira gacira karia gaceke karia mungihura mucimaro wa naihenya nigetha mufix Gachagua na andu ake mugagiciria riu kumufix ni kumukuithia njogu ati niwe mwene mirurungano niwe mwene gukuaku niwe mwene gukuaku ngori atiriri where is the intelligence to nenyu wira wanyu ni guspy murenda guturwo na inyue mututura mwira ona nyu mwetagirira gwikike thirikari ndikorwo yo ati rucio ni gugekeka wira uria mbeciri utagwo cigekwo budgeting ciandu acio metagwo spy master wira wake ni uriku agikorwo ni kubangitwo mibango ya kinya gucina magoti gucina maborithi gucina kiria kingi guthi kuragithia ithe wa mundu gwitwo Icung'wa uyu na kinya aya metagwo spy matiakinyite information ino kiuria yakwa ni kikwinene ni Gachagua ukoragwo na intelligence ruhonge ni ukoragwo na borithi ni ukoragwo nao kana mundu mwenda gutua kumunenehia ati mundu uyu ni njorua ati niwe ukiraga rucini rumwe akamobilize nyanake ni evidence iri kumwe nao ana no kanwa turuturu kurigana na minister wa gitiri wa thiini intelligence yehoerera uga ati andu aria macinire Nairobi ni momenyekire maumite Murang'a Nyeri na kuria Kirinyaga reka twira ni undu umwe ni turonire thigari ci haria hetagwo Kasarani iragiriria andu marokite na barabara yothe makabata karima Githuroi kuma Githuroi makiambata rũĩ rwa andu turona Muthaiga marahigiriria andu moimite Kiambu mahana rũĩ rwa andu gũka Nairobi gutwira ate ndungitwira andu acio maraumite Murang'a kana maraumite Nyeri magiuka Nairobi ningi wa mbere guku ri ciumate igiri thiru ri
turonire muthenya barigici gavana wa Nairobi ena magoons mena mĩtĩ ya macembe na mabanga magoons mahetwo security nĩ borithi ati marathi magaretwo nĩ ngari cia borithi magĩterrorize Nairobi magi pedestrians magĩka routing muthenya barigici ũkanda gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ goons iracenjirie irauma Mũrang'a ici cia kiumia kĩu kĩngĩ itiarĩ cia Mũrang'a ici cia kiumia kĩu kĩngĩ rĩ nĩkinya rĩrĩkũ tũrakĩonire thirikari ĩkĩoete nĩgetha tukiuge atĩrĩrĩ tondũ goons ici nĩ twakĩonire cia Nairobi ũrĩa cieka rĩu rĩu ici nĩ tũkũhingĩrĩte itiuma kuo rĩu iria ciuma kuo nĩ cia Mũrang'a ũtũhe kĩhoto no andũ reke ndĩmwĩre ndĩrakora Kenyans ti arĩa makorwo marĩ irimũ atĩ wokera weciria gũkaranga mũndũ wĩtagwo Kipchumba Murkomen mbere nene reke twambe ndĩmwĩre nĩ akoretwo agwithĩtie ikĩro cia wĩra wake wa kũrũgamĩrĩra nyamũ ĩgwĩtwo docket yake ya interior njĩtĩkĩria gũtinia hanini tuone katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nake wakiri wa Mbogo wa Njohi akorwo ikarĩra gĩtĩ tũrote kũrika thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ndaya mwĩrore reke tuone katuni gaitũ ka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. No, rest in peace. Sha. Mona gile NHIF nigetha mari. Nĩ gwakurira. Rĩu no ndigwĩciria atĩ maratũrire rĩu ningĩ mĩkora no ya mwe thutha. Ngakĩũria nĩ marima marĩkũ mathingaga. Tondũ ngĩkũrugĩra wa transform wa migrate nigetha ũthinge marima. Wacoka atwĩre marima nĩ turakĩonithio mĩkora nayo nĩ technologically savvy. Ai kate bũrũri reke ngwĩre. Nĩ mũritũ. Nĩ bũrũri wa mĩnyonyo. Nĩ tũrĩaria ndatũ cia tondũ guoko kwa mũndũ wĩtagwo president. Yes. Okay. No akĩonera tũburi-inĩ twĩrĩ. Kamwe nĩ gakunĩke, kau kangĩ nĩ hĩndĩ karenjwo. Na he mũndũ mũkururie. Ndarĩ arakwo ũrĩa ndarĩ arakwo. Ĩndĩ chaguo nĩ nguo nega thikwo. Gaka nako nĩ hĩndĩ karathikwo. Yes. He mũndũ kururĩtio na nĩ Sha. Akururĩtio na rĩtĩri manake. Na nĩwe mwĩhoko. Nĩ kũru atĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩna rũgano rwa mũirĩtu ũretwo Millicent nĩ mũruti wa wĩra wa nyũmba kũrĩa Naivasha na nĩ aratwarĩtwo thibitarĩ nĩ mũmwandĩki na Naivasha Sub County Hospital na ararĩ na cancer arathiaga gũthĩnjwo na nĩ ararĩhĩirwo mwaka mũgima ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ aragire gũthĩnjwo tondũ arerirwo Sha yagĩrĩire kũrũgamĩrĩra growth ya kuma inji 3 no yake nĩ ya inji 2 no nĩ cancerous no yaku ndĩkinyĩte harĩa rĩu kĩũria gĩkeyumĩria nyamũ ĩno rĩ wagĩire mũrimũ ũyũ tondũ nĩ mũru ũrĩa ũrakũra noguo ũrathiĩ ũgĩtherema koguo kagĩire gũtinĩrio karĩ o kanini no rĩu Sha yagũra hĩ wewe wĩthingata ndĩrĩ ũrakinya harĩa twagĩrĩire ngwĩciria conditionality ta icio rĩ ũcio no njugire nĩ njĩra cia kwenda kũraga ũhoro ũgĩtwo kaba tondũ insurance cover ndũngĩnjĩra atĩ no wahe cover ya outpatient patient ucoke ukorwo ati nĩ wathimĩra ati ũrandarĩra growth yakwa na thaithi rĩu tũgĩkinya hau rĩ tondũ mũrimũ ũyũ mwĩrĩ wakwa rĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ũĩkaine history ati o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩnenehaga mũrimũ ũcio nĩguo ũratuĩka nĩguo ũrakũria thĩna wakwa rĩ koguo kũringana na history twĩragwo nĩ andũ arĩa metagwo experts a rũhonge rũu rwa ũrigitani ati kĩndũ gĩtagwo andũ maikare magĩcekagwo ũhoro wa health care nĩgetha mũndũ akamenyeka nyamũ ĩkamenyeka ngoro nĩ cancer ĩkanotwo at early stage tondũ early stage nĩho ĩngĩhota gwĩka atĩa kũragĩrwo angĩkorwo wĩtagwo Sha hau ndũrĩ rĩ ũgweterera rĩrĩa nginyire mũico rĩ ũmũthĩ ndũrĩ ho rĩ kaba yakwa ĩrakĩndeithia naki tondũ wagĩrĩirwo ũkĩnjĩra ngakĩrĩha kaba ndakinya hau level ĩyo mahinda ma Ngai tigana nayo ndĩragũteithia koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ
icio nĩ gimmicks na rĩu kwa tu in Gabo harĩa tũrĩ tũtirĩ sure kũrĩa tũrĩ tondũ we ũrarwo Kenya ta ng'ombe gĩthimo na nda nyinyi wote register kwa SHA no nona ũhithĩirwo tũnyamũ tũngĩ na kũu rungu utaoĩ no tũrĩa bengi ĩkũheaga roni ĩgacoka ĩgakorwo ĩna tũnyamũ tũngĩ twa hitho ĩkũhithĩirie na wacainire na ndũĩ kana nĩwohire ngita ũguo ngera kuga atĩrĩ SHA angorwo nĩ serious nĩyo wakwa hakwo njuga atĩrĩ migration ĩno ya kuma NHF gũthiĩ SHA ndiarĩ na gĩtũmi tondũ wa mbere mathina marĩa mothe tũragire namo ma transition nĩ ũndũ kwanza mũrigo ũrĩa warĩ na NHF tondũ gũtirĩ mĩbango yabangirwo ya ũrĩa andũ arĩa marĩ na mathirĩ ma NHF mekũrĩhwo gwandĩka goro ũguo tondũ andũ mendaga marĩkĩrio na matunywo indo na nĩkĩo kwagĩrĩra kĩrĩma kĩnene mũno koguo NHF ndĩngĩatindire ĩgĩcenjio kinya rĩtwa no kũmĩ upgrade ikinye level haria mwoda wekete ikinye tondu gutiri undu SHA ireka anything difference uria NHF wekete no rukoro turakiona umuthi ati SHA ni muraika ni ukite ndronire emwire tu wa wira uratutigire arakinyata private hospital na private wing na aratigire biro ya kindu almost 2 million SHA yokari tondu tukimaishuagira fully erugire no ire 10% icio nĩ ngiri magana merĩ rĩu atiriri icio ingĩ ciatigĩrwo ũkori atiriri yani ona tukaga mũndũ akiuge atue ndakorwo ena kaba agĩcarĩrie kaba ĩngĩhotwo atĩ fully nĩ kũmũkaba handũ ha gũkorwo atĩ ũraheo tu piece meal kĩndũ ona tathereme ndũkorwo gacunjĩ na ndũngĩgua mũrĩo wayo rĩu ngorire atiriri haha nĩ gũkorwo no twakorirwo mũthenya kwarigiciĩ kana twaroririo ku maũndũ maya reke ngure ma SHA rĩrĩa wĩiguire SHA na sisi ni ukodman ha na andu memathondekire mbia ungiuria 104 billion na njira kwa service na aturathi thibitari ukainuka ukerwo ati no urehirwo 10% kakuria tiriri haiya turorete ku mundu ucio wa kawaida tweciragia ati no amweherera ari itomurigo twoke mucokeria tondu no nginjira ati taru no akaba crossboard adu all the register thini wa SHA na uramahe piece bill ati uramatena percentage no murigo ucio ngiwatigirwo okay murigo muritu akenya mari naguo na niguo atiriri nitwagire gucoka uria keri gwiciria ria keri niguo njuga muno makiria ta no gutucokia bunge nĩ henyũkaga mũno gwĩka maũndũ na maũndũ reke ĩcoka gũkorwo atĩ ĩracoka kwĩrira gwĩka nyamũ ciĩtagwo amendment andũ nĩ matige gũteng'era maũndũ atĩ tondũ waigua kairĩtu nĩ kerũ ũgateng'era ũkahũrwo ta ng'ombe gĩthimo na rapapapa na ĩno nĩ njama ĩbangĩtwo nĩ andũ gũtirĩ rũngĩ marenda nĩ gũtura mheshimiwa nĩ inyuĩ mũngĩtũcokeria na thutha ta bunge tondũ nĩ inyuĩ mwahĩtũkirie nĩguo ndĩrenda kuga maũndũ maya mothe nĩ marĩrĩirio in the front of the house yes no kuria pressure yaroretio mwaki wale wa nyamu hituke uti mundu na kora fact icia ngindira kira yoka rucio na ngona atiriri tradition ya bunge no ri ne kurahikagio kugu kana ne mukwenda garamo ti kwenda inyo mukararagia mugatoro na roi or majority ne yagithie kuria ng'ombe ire ndoithi munanda ucio ni ugwati na ndirera kuga ngirikirie njuge atiriri mutino uria wikuo munene ni ati thirikari ire twinayo wirurira ruta no gucaria kuria kuhakura mbi kuoneka kuria gutura mbia tari 104 billion hahari gicunji kinene muno kiabangirwo ria billion ici kuoneka itemwo cikirwo mihuko na hatiri undu ungi nikuronire kinya ndani ayukona atana heo wira arugire billion kenda ahorode ciari mihuko ya rume gutiri kindu kingi rume maracaria ni indo na koguo andu thirikari twinayo ni thirikari ya mabroker ino thirikari ya muingi ino ni thirikari ya mabroker na wira wao ni kuhora madeal na tondu matire kindu mara kuhora kirole ni gukata ni gutinia makati maya rugo Wanjiku handu haceke ni ngurire Wanjiku dawa yaku no imwe weciria haria gukomia thirikari ino ikome kahuri takara kaire chawe atira handu hange giteithika karibu sana wakiri wa Mbogo wa Njohi ni muikariri gite wa kiama kia mawakiri Gema Watho Association ni gikuri kia mawakiri a Gikuyu aria makimurikaga maundu megie ruriri na gutigirira ruriri rutina hatiririo karibu sana geithia mwiroreri wa Kameme TV mwiroreri wa Kameme TV thengio muno ni kunyita ugeni hamaritwa ni wa Mbogo wa Njohi muikariri gite wa kiama kia Gema Watho Association giki ni kiama kia mawakiri makiria ya 2000 Agikuyu Buna Meru aria turwagirira
ruriri na nä ngenete må no kå nyitwo geni Kameme na thengiå må heshimiwa Jona nä å ratheca å rä a å rä a kwagä rä ire na katuni kau we nä wakorwo nawe nä ndakona na å ndå ngwenda kuga nä atä rä rä nä twateng'erire må no kuma kå rä NHIF gå thiä kå rä SHA na SHA ä no rä å ngä igua testimony cia andu gutiri mundu irakenia gutiri mundu iraguna no system ino turaigua ya SHA turaigua yari ya 104 billion billion igana rimwe rinya kugura system tigwa kanyumba kugura system tiguthie kwi healthcare tiguthie kwi matibabu ni system ya computer na NHIF gutuika metetie billion imwe mathondeke system equivalent nayo exactly riu kiria twagereirwo gwika ni ku upgrade NHIF tikurehe system ingi tofauti na oria mheshimiwa uga ino ni scandal nene muno na ihinda ria kinya ni tukona ati he andu makanyitwo ni undu wa procurement ya system ino ni ihinda it is a ticking time bomb karibu sana Thengiå må no no tugukioka maundu ni megucenjia uria tugugithie na mbere na hihi kana kigacirithio tuike ya gutungatira ndoreke ndu wetene giko kia ukira giki ino ni thirikari ya mitu na ndiri ndu ukira ngwire reke ngwire umuthe reke ngwire gutiru ndungi andu ameciragia mbeca iratemwoha iratugutwoha umuthe kinya gaciringi gothe kandona gakinya ona ngoro karoretio kundu gwetagwo North Eastern gakagirwo broko igagucirio murango wa thutha ni kuru muno ndagora turari na mbara ya andu iria marekiragirwo mbia tondu nyamu tagwo New KCC ni yendagia iria yendagia ri ndukimenya twaraga thirikari ka make sure nirathondeka budget every year na mbeca ciake New KCC ititiraga icio irege kiaga ciao ikoragwo no gakora mwendi wa iria mieri 3 ndari ariho no bashira ari riso cigakinya account ni ya New KCC igarete murango wa thutha cikando iria ciari cia kule gwetagwo National Youth Service NYS ni shuisho rusi ku muthi na guthiru ndungi thirikari ino reka ni scandal after scandal koguo tweterere ratengera kuriha to nake muno ni atwikire ahoragira gathimu mundu wetagwo PS wa treasury okiroko ati January okota ngapi what is your line of disbursement iyo lipa ile wewe reho hau no nginya hatemo ile wewe reho nere ratemego ara umaki ara muturo ima we ngoro ndo kindu umaga ndo kindu ngirho guku ona pending bill ucio igwo cia thirikari no kora mutheri ikuhituka agoro gutire na mubango irere hagaria mararuta kogu ukoro we ati hai mheshimiwa gutire mungi kata bunge guteithiriria bunge no ngiteithia mundu wetagwo mwananchi na bunge nayo emuhuko wa executive iyo ni yathire gitanda na thirikari tene mbere ya Raila kuri ugwati munene muno hari mundu wetagwo mu Kenya tondu reke ngwire mubunge reke ngwire na niguo ndira mundu wetagwo election ihinda ria kuhingura maitho urara mubunge waku nikekaga nawe kana athire gukuhura thoko bunge kana athire guguteithia aiguru nda mutirateithia na mubunge waku ndigwicira kireke gituma umuhe ihinda ringi acoke anyuagire gikombe na we wene rutiki ona rutiki duonaga ni ararehire hema cia ikundi cia tumia ararehe mboco ararehe mbeca ngiri 10 hari ikundi cia boda ucio ni teithio kiuria na kimwe gukuria andu a Kenya ni maroria ne budget ire kwino ino ya mboco etondo mboco ri na everything else gutiri kindu kitagirwo kwa budget for eha maturete ne budget ino no iroima kogo ndagora ici no mbeca ici cia makati maya no cirathiururukana hari gakero riu ni tucokie guoko hanini tumakunike hatiri wira ukira rutwo thutha ona cia tomo bilioni 500 bakiwa wajukuru tumucokeria bilioni igiri na murango ucio wanyu njuri ndakora ne thirikari ya mikora twina ni tugucokere thirikari ya mabroka reke tucokereria haria tumai ni he ciugo cia gwetetwo ni retired president Uhuru Kenyatta yangu bili yako huyo ya mwananchi nusu how no tori aya ate wajukumu mukunike riu ate wa mutwarira mboco I am telling you we do nona muthenya barigici turororire kundu gwetagwo gwa Sudi turororira indo ciari tu ikaro kinya mitoka kinya ke ngori atiriri angikorwo ni turacokeria wanjuku guoko kuigana ine
nike kiragiria tuone ikiarwo tarugia gatagati ciarwo uguo tuone mitoka ni weyo bikibikine cio itarathimwo ruru wa mbere kwa gutora mboco na wewe gutora maendeleo. Okay, karibu sana tugicokereria ndereti-inĩ ĩrĩa tuma nayo wakiri wa Mbogo wa Njohi, karibu sana. Thank you. Na hihi ndiũĩ tũtanathiĩ mũno woni waku wa mathĩna ma Mount Kenya marĩa tũrĩ namo nĩkĩ? Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ wa ũtongoria. Ũcio nĩguo thĩna mũnene mũno. Lee Kinyanjui nĩ ugĩte atĩ tũrathura tũgege, na niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ nĩma tu nĩtuo tũgege tũratũ represent thaa ici. Tondũ ũgakora gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wa gũkararia president. Kĩrĩa gĩothe president auga mũndũ agekĩra tiki. Ũcio nĩguo thĩna mũnene twĩ naguo. Na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, especially gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ũkona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen, cabinet secretary wa ũgitĩri, nĩ akuga na nĩ akũrũgama na akauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maroka gũkũ kũloot na kũhũra andũ nĩ andũ akuma Kĩrĩnyaga, Nyĩrĩ na Mũrang'a, na gũtirĩ mũndũ ũraria mbunge. Ithuĩ twĩtage mawatho nĩ twandĩkire marũa kũrĩ Murkomen tukĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo wauga, tũhe evidence atĩ andũ aya maumĩte kaunti ici ithatũ. Tondũ this is ethnic profiling nĩguo marageria gwĩka, na gũtirĩ mũndũ mbunge tiga njambata ici agakuya acio no maroria ciũria icio. Tũgege tũtũ tũngĩ twitũ tũkirĩte o ũguo. Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ wa ũtongoria na andũ a kũgũrwo na mbeca. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ risk ya atongoria itu othe nĩ makira hakuhĩ othe arĩa marĩ na uge kũrĩa thirikari-inĩ nĩ makira, na profiling ĩno nĩ yambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Ũgwati ũrĩa wĩho nĩ ũrĩkũ? Ũgwati nĩ mũnene mũno. Ta thaa ici tũkĩaria nĩ njũĩ hena andũ erĩ maranyitirwo. He mũndũ ũgwĩtwo Kawanjirũ ũranyitĩirwo Limuru, na hena mũirĩtu ũgwĩtwo Wanjikũ wa Thĩga ũranyitĩirwo ha Kamakis. Erĩ me Ruiru police station, na gĩthaa kĩngĩ nĩ ngũthiĩ nginya Ruiru igoti-inĩ nĩgetha tuone nĩkĩ andũ acio manyitĩirwo. Koguo thĩna ũrĩa ũkoragwo ho rĩ nĩ wa profiling. Ũkona mũndũ aranyitwo nĩ ũndũ tu nĩ arakuruhanio na mũng'ethanĩro. Wakuruhanio na mũng'ethanĩro ũkanyitwo ũgathitangwo. Ũguo noguo anake hakuhĩ 50 marekirwo kũrĩa Olkalau, Nyĩrĩ na Mũrang'a, kuothe kwĩna macira ta macio. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ arĩ andũ aitũ marĩ na macira maya? Number 2, na he kĩndũ mheshimiwa ndĩrenda mũrore. Ũkaigua kũndũ ta Gĩkũyũ nĩ macina igoti. Igoti rĩnyitanĩte na wabici cia DCC kũrĩa andũ moyagĩra ibandĩ, ona kuo nĩ kwahĩa. Karawo nakuo nĩ macina kwa ibandĩ. Ibandĩ ici rĩ tũgaciona rĩ? Ici nĩ kura, mũririkane, ici nĩ kura cia 2027, kura icio cigathiĩ kũ? Koguo nĩ wega kũrora maũndũ maya na ango ciothe. To kuga atĩ ũũ nĩguo kũrathiĩ, no nginya mũrore nginya kĩrĩa kĩrageria marageria gwĩka. Okay. Mũtino ũrĩa mũnene nĩ gũkora atĩ maũndũ maya magĩkĩka andũ aitũ nĩ compromised. Correct. Atĩ Kimani Wachung'wa nĩ ekũrũgama barigici mũthenya handũ ha gũcaria root cause nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩoĩ kĩrĩa kĩrekwo na nĩoĩ kĩrĩa mahithĩte, ũguo anĩ mũrĩa nao arenda kũhaka arũme arĩa angĩ ndaka, tondũ ĩmwe yake nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrariũka ũroretwo gũtũgia rĩ, wĩra wake nĩ gũikara harĩa egakũnia gakũrangĩra William. Rĩu nĩ ariganĩirwo atĩ gwĩ kũndũ ainũkaga gwĩtagwo kwa nyũmba yao. Ndai na ũhoro wĩikare harĩa athũgũne mũnabu, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩake rĩa kũrĩa mũno. Rĩu njũrĩge atĩrĩrĩ, tondũ atwarirwo nĩ mũingĩ hau rĩ, mũingĩ wa Gĩkũyũ rĩ, yani nĩ kuonania andũ a Gĩkũyũ marĩ aritũ mũno makwĩra atĩ ũthiĩ na mbere, na hau nĩho wamakinyia, na hau nĩho wamonia atĩ hau nĩho ũngĩmakinyia, hau nĩho ũngĩtwara rũrĩrĩ. Kimani na andũ arĩa angĩ inyuothe mumĩte gĩtarũ gĩkĩ rĩ, inyuĩ mũhũrĩtwo mũhuko mũkaiganĩra mũhuko wa William rĩ, ona tigana na ũhoro na gũgathurwo rĩngĩ, no history kũmũiga ha. Tondũ surely
ino history ne guikara matuko maingi muno ikiuria kai twari na mbunge muthemba uriku ati ni nyumu huthagirwo konina rurire rwanyu na mutingiuragia kiuria tondu nyue muiganire bahasha ati gutiri kindu kingi andu itura kengwire kiramoraga ne grid and nothing else tondu wathi haria riu William amarwagira ruta mahaya Kenya currency amagutha ndora wa munyirwo uguo newe guthima cia milioni 3 wakiona milioni 3 ukaigwa mbuke no ukigura maciganaga ri mwe nao koguo nä indo nä iracenjania reke ngwire ni ndagora haria thina uria munene twinaguo na uria munene biu ni andu itu gukorwo grid ona ngiuragia atiriri tondu mukiheagwo mishahara ri kweria horo wa mari ona ikorwo ni wakombire mathire mbuke rugo mushahara waku itiwa bagikombire na wagire ukinyira ikombe kiria giaku nuri wage ati oiganire wajikomba hasa tondu nie ndikuona tu na hope na ndara maka muno tondu ile mwonge marokerie mundu milioni igire no moge muthurio nitwamongerera tabu tuguthire githurano aya ino bunge ri no gwati na tukwa ngai muno mahiguke maitho tondu haria mari gutiri ndungi maigua na reke ngwire ugwati ura munene ni ati gutiri kindu matangika akona wire mwana marokera kamera meke ni ugwati munene ati tutiri na andu twetereire ati andu mangiruga maceni meyuri atiriri giki tweka umuthi ri gigaciara kirucio itondu ni twekera ngero no twekera umuthi niki gaciara rucio umuthi ni horo wakorwo giciri atiriri William wego survive tatamu ingi o marie ka indo ici giko ni indo mweshimua itakiganaga corona William ndaraiga ni ari itigo cira ikuigana ina ndio ngora ungika analysis wewe uria kiuria neno ni homework ndakuhe wewe uria atiriri agikorwo iganda ni kuhinga irahingo muthi Kenya na turoga tugacerithie ati andu itu aria skilled mawira nja ya bururi na iganda gutiri mundu uramaka ikihinga ri gutiri mundu uramaka to ni irahi na irahinga ni tondu wa kindu one cost of production tondu mundu itagwo thitima industrial power tax regime ni twagire kuheana incentives no ni kikiragiria thitima igwe tondu andu aria twina methi-ini wa thirikari atongoria nio supplier a thitima gwa Kengen na ni masainirwo contract matangenda kurekia tondu nio mena mvuno mararia billions of money ati thitima importagwo kuma kundu gwitwo Ethiopia igakinya guku na raithi gukira thitima iria turathondeka guku ithui ati umuthi Kengen tutieterere rucio kanoke ati thitima no igwe igukigwatia na aria masapuraga mwaki u nio mararia munofu ucio eo ne thitima we uri kiki cia thitima ne masapuraga no ndo marore no masapuraga na igukona mundu wari kipia na ngima hau munofu ini tondu nake ndangehota kweri kiki gwa Kenya Power atari rungu atari kuguno Kenya ine kwa eno ya master nigetha na kiki cia thitima yake endie kugu reke ngure manyitetwo migwate oguo na institution ya thirikari kanyitwo migwate Kenya Power ndakora indo iria ituraga iria meko andu matakinyagia 5 uguo niguo kuri na andu meke analysis meyurie ne amendagia mwaki gwa Kengen ne amendagia ikigi gwa Kengen ne amasapura everything na niguo tuhana ugirodo ni mona to housing ile tunayo andu mathire magioka bunge turi makireha watho wetagwo export levy ugitinde kuone mundu wetagwo Defik manyitanira mboga makiwa guko ndikora kugwatano maritwa make igitinde ku buruburu nigetha ukora monopoly ya guthondeka thimiti na cuma umuthi ni mundu ure ukoragwo na indo iria thondeka thimiti na indo thondeka cuma ni mundu mwetu utagwo Defik nu na tondu nake andu mathire makigutaria cia hauka koguo housing igikwo eno turona project andu othe indo iria mako na no mwaka wewe contract wa sign a contract wetekera kugira indo supplier wa thimiti supplier wa cuma supplier wa kiria kingi nikona aguru guru ura turaruta ukare henya muka impose
nigetha wekire igoti nigetha rihingiririe andu aria angi gitoka kimwe kigie mbia nigetha mbeca kinye mihuko ya andu hau no tuli na kio ndakura tuna thirikari ya broker theri tuna thirikari ya andu tugicokereria hari we wakiri ni mwandikite marua kuri minister na kuri na andu moritio na ngatheti-ini yo muthi kuri na ikundi iroria atigithio wira ni undu wa miario yake o undu umwe na honge cia ugaceru na uronge rwa borithi ni undu wa kuremwo ni guthingata mirurungano iria irari kuo hihi ni makinya mariku mangi mubangite ta gikundi kia mawakiri ya Gema? Thank you muno ni ndo akiuria kiu mundu ogwitwo Murkomen on 26 June heka udogire na augire mundu wothe urakuhiriria police station ahurwo rithathi uguo niguo ugire na ithwe twita mawakiri na to Mount Kenya pekee ginya Law Society of Kenya twina murugamo omwe ati mundu uyu uri ndagirirwo gukorwo hold public office mundu uyu ndagirirwo gukorwo minister na nitugathikite shira igoti-ini ya kuga that he should be declared unfit to hold public office uguo niguo twikite na shira ucio ni ugathikiririo ni igoti mweri uyu wa July 29 na maundu macio mothe evidence yothe ni tu collected na to uguo mundu gwitwo Murkomen na mundu gwitwo Kindiki nio marari ministers a ugiteri hindino kurari na mirurungano 25th June 2024 na 25th June 2025 na o eri ni mawakiri na wita wakiri ri uririkane ni tuoyaga oath we take an oath ati ni tuguthingata haki cia andu no andu aya ri ni urakora nio mara contravene haki icio cia andu na nikio raigwa ginya hena mswada wa kumaruta kuma kuri list ine ya mawakili hari LSK koguo ni undu tuoyete na hinya muno ni undu turenda gutindika tu ne mundu ta Murkomen tene daka gutire wabici ingi ya thirikari akaoccupy wakiri no ni tuwe ciro uyu gigakinya gutuo ni tuguthia thotha kurikia tamu ino na tuingire ngi it is possible process cia magoti ciriho no undu nie ngeneire magoti thiku ici magoti thiku ici matira side na thirikari uria masaidaga hindi ya Moi magoti thiku ici ni very independent na nikio ukuona ta ira ni turari before judge gwitwo Chacha Mwita Chacha Mwita harishira wa mwanake gwitwo Diang'ui Jona niwe we page ino ya Star ya mbere Diang'ui anyitirwo ni thigari 21st June 2025 na Law Society of Kenya ni yafairire shira wa habeas corpus murehe igoti-ini either dead or alive na on Monday Justice Chacha Mwita arera DCI Kaja DCI Amin na Inspector General of Police Kaja ukai igoti-ini marari mathi igoti-ini ira nigetha marehe mundu gwitwo Diang'ui na gutiri mundu urokire na jaji ni ararakarire muno na arauga rucio mweri 3 DCI Amin oke igoti-ini auge kuria mwanake uyu ari tondu maundu maya ma andu kunyitwo migwate andu guthitangirwo macira matariho ti maundu mageni na thirikari ni oi mundu uyu riria mwisho onekanire akioyo ni thigari gwake kino koguo maundu maya ri ti ati ni mageni na turenda kwira Murkomen atiriri tiwe minister wa mbere kuona uraria o uri okwenda utakuoyerwo ikinya rio riothe ni 1990s mheshimiwa ni oi ni kwari na mundu wetagwo Peter Okondo namkumbuka sana Peter Okondo niwe werire Bishop Muge we nduka na kinye Busia wathie Busia ndugacoka na funny enough Bishop Muge akiuma Busia akiguthwo ni kirori na agikua hau Peter Okondo ri
resignire after a week. After a week. Gikuo kia Muge. Ni undu wa gikuo kia Muge. Na maundu maya mathire mamufuatite ginya gikuo giake. Okay. Ni. Koguo turera Murkomen. Maundu maya ureka. Ndugecirie ati ni uguthie o uguo. Twi thutha wa ruriri, twi thutha wa Akenya othe na maundu maya mothe ni tukurora na you will be accountable for everything. Okay. Tugicokereria arwe mweshimiwa ni njui ni urumagirira nenda cia kiriu cio kinyaniria na ni rona kambe iria ciri ku cia uhoro wa maundu maria marathie na mbere hari na mwaho wanyu uragithie na mbere na kwa advance agenda cia mwena wa mung'ethaniro no hari na mwaho ungi uria twikaga unyitaga mbaru thirikari aria tungiuga ni propagandist andu akuhunjia ng'ano njuru na aria mataru acio mwanake ucio muna muiritu ucio wari muru na muiritu wa Ruiru acio maikio ngono no kuhuthira horo wa mitambo ya kiru Ndiang'ui onake no horo wa mitambo no agitwika ni acogera no kuri na andu angi mararia miario ngirehe rumena kana haro gatagati wa nduriri itiganite no matiratacokerio makinya etagwo selective amnesia etagwo double standard. Yes. Na reke tuge ati kiria William Ruto akite na administration yake ri ageretie kunyita gatiba iria ikuo muthe kumikoja amiguruguru wa metha ahucia gatiba iria yakuire acoke bururi u kurugutagwo dictatorship. Yes. Na wene areciria ati no hote ku impose ta imperial dictator no umuthe Kenya ndungimicokia hau na rĩngĩ urona resistance hari akinyite ino riu ni time bomb ukigeria gura gacira kau na kuga Kenya no eheire uguo niguo kuri tondu Kenya ndukumakinya kiongo ringi ati omera lazima haiwezekani na Kenya munyaka uria twinaguo ni ati thirikari ici ni cia guthurwo ni muingi uguo ndiroiga atiri William mwaka wira ni ukonogetie ikiria Kenya shabi dereva no gyo ni wira wa kirori akiga kando gaikiria mwana ki shabi tondu you are the custodian ena bururi ni Kenya kuguo gondo na thaa cia kumathikiriria maikirie shabi umerie yes no ndu hindi uri kora uri manyita matamukia hinya magwetikirie na ngoro ndu na kindu gitwo patience ya kumathikiriria umanyete Kenya no thondekire yaku no tieno hapana hari Kenya turi thini wa democratic space tutigitikira guciraithiri ma hapana haiwezekani ona mungiuraga igana no we must say no and big no na tutigo ikoire male uri dictatorship indi na riu tutithie muru komunikani ukwenda kurogoro batuine uikurukethe muri minofu wega no mukimenya kwena deadline yes na Kenya mukumagia mathaa maya no makinya ma revolution nimekumuonia haria mwagire kuiganira o uguo tu uguo ndagora thiko ciao ni ndare uguo William nduri na either you redeem yourself utungatire andu tondu maguthurirwo matungatire kana woe ruhiuru rwaku umatinangie na ndo manina uguo Kenya no kumitiga imuoyo na kuratuika mwaho wa mweshimwa Rigathi wa Gachagua nawe ni nyu muratongoria maundu maya na muri na agenda ya kugarura thirikari wambere na kitu giatirire iyo yetagwo narrative ya thirikari na riko ndirakwira maundu ma mothe marekekire kinyongerora nduka iria irairwo Nairobi ino ungicirora ni selective ni nduka iria ciendagio ni andu aria turuguo marawiga nigetha mugeuze mumageuzie na nigetha andu icio maiguirwo mecirete riu ri Gachagua uyu ri no aratuma tuone mathina maya mugugetuherithia muherithia andu aitu no ndeka mwisho no nginya nyamwetagwo njogu no iguthikwo kana na mukwenda kana mutikwenda Kenya is a democratic country no mugiri gutucokia muracokia William murenda kurehe bara bururi uyu nikio murenda gucina maborithi mucine magoti mwike maundu maria mangi na mureka maundu maya mwiciretie no muinvoke nyamwetagwo state of emergency reke ndimwire turamuonera haraihu na turamuonera 18 na Kenya ndigwo thokia hinya no na Kenya reke ngure hau moigite no ona muthe ni ndimakaga ndiciengira nginde tayari na ngura ndi tayari kurikundu kuhira ukundora marima maria matoragwo andu aria angi na ndiragura ni njira andu ni nderete ngarikia ni ndi na horo wa ona wa guthi mweho ndi na horo nuki hoto ndigatiga ukiririria turu tugatiga bururi tutige William oragage andu uria kwenda it cannot we can't allow that na tutigitikira gutuika ati tukuguo tuthie ruguru wa metha haiwezekani tukwario tukona muthenya na tukumuthegera tukona muthenya kana ni mugwetha ndeto cia kuhaka andu ndoro kana ni mukuhaka Gachagua ndoro gutiri murika tondu Kenyans maramuonera 18 no uguo niguo kuri gutiri handu murecirete timara no
kai muzi guku na imo iraciarwo nderu tikai kurehe narrative ya gucira ati Mugikuyu Kenya ngimo uri hana wathiururuka no one time all over it's not only here te gucira ati mwaterere ati aria pisani metago wa Mount Kenya it is the whole Republic of Kenya to gutire mundu tanogetio no wathani uyu yes no gutire ndu turitikira bururi uyu osride into anake no ikatala okay na wakiri hari mheshimiwa uga horo wigie Mount Kenya na thio riri rathiururukio kwa hinda riri na nigwetetwo nginya ni atongoria mathina maria bururi winamo maumanite na Mugikuyu korwo ni araigua wiru tiwe wi wathani aca ungirora na ungiuria andu umoria atiriri no urenda twike president Gachagua ona angitwika president ri ni agukuguna aca we ni kiurenda andu kiria mena interest nakio ni one term ungiuria andu uri ukuoya mungethaniro uri makuiguana ithuĩ tutire na shughuli naguo magiuga ni Matiang'i magiuga ni Kalonzo uri makuga ithuĩ tutire na shughuli naguo tondu aya ni andu maiguanite makauga atiriri ithuĩ twita opposition twi united uguo niguo marauga na ungirora micemanio yothe makoretwo nayo Mombatha iyo marari na Rock guothe marauga ithuothe twi hamwe na ni undu mwega muno tondu ni ukuona mungethaniro riu kwina nginya Natembea kwina mundu gwitwo Wamalu kwi mundu gwitwo Ole Kamwaru yani ukona ni gikundi very inclusive koguo maundu maya makuga ati turaigua uru titundu tutire thirikari-inĩ ri ni narrative uri mheshimiwa uga ni narrative iratwarithio kuri andu na nikio kuigua atiriri makuga ati andu aria tu marangethanira kana youth iria iraumira gwika ati kuga ati ni protest marauga othe ni Agikuyu ngakiuria atiriri Agikuyu maikaraga nginya Githii nginya Eldoret kiari Agikuyu that counties ikikora tie involved role it's less than 20 yes na Agikuyu that mali thina wa demonstration no ra gutura no Agikuyu ri yani tugitwarira thirikota ya Kenya na Agikuyu yes na nikio turoria Murkomen ni ugire ciugo ici ati andu aria mari guku mari Agikuyu kuma Kirinyaga Meru Kirinyaga Murang'a na Nyeri tuhe evidence ona he handu haonanirio bica ya ibandi haya ko ni kaundu kangi karathekirie muno because andu endi gwiciria ni meciragia ukaingira supermarket ukaiya kiria uraia arafu haria kaunta-ini ri ugatiga kibandi ki andu maria kiigua atia ke meciragia turia kiigua atia no kibandi kiu no muhayo kirutetwo handu na kiranda guthondeka a particular perception correct a particular narrative na ni tukwandika marua mangi tumwire atiriri ibandi icio ciothe ri ta ci publish iria ciothe mwarogotire hari OTC publish them na ni ukuona maritwa maria magukorwo hau ni Njoroge na Kimani koguo undu uyu ti mugeni na ni turamonera 18 ona ithuĩ twita mawakiri na nikio ukuona mawakiri tha ici ira Gachagua kundu gugwitwo Nyandarua mathiko marari ho ma mheshimiwa wa Nyandarua Wahito arerire mawakiri atiriri mawakiri mumenye inywe ni muthomithitio inywe ni muthomithitio ni andu aya ni arimi aya ni andu aya a Kenya koguo ri umirai na tha ici ndirakwira andu members aitu mareyumiria kwiyumiria tha ici last week on Monday na Tuesday harari na mawakili aitu amemba itu marari Karau he angi marari Murang'a tha ici ndirakwira igoti ria Ruiru rigukorwo na mawakili makiria ma 10 o amemba itu na ti undu ungi ni kuona atiriri ona ithuiri twaga gutetera andu itu gutiri mundu ungi ukumatetera koguo tutigaritie hashimiwa Njamba ari membunge Njamba tu icio no cio a muheshimiwa acio no maraturuira na nikio turaugire ithuĩ twita mawakiri tutigũikara thi
tutikwirorera maundu tukumira Ĩĩ. na twirorere Ĩĩ. twi thiinie na maundu maya mothe no nginya tu make sure ni twarekebisha. Ĩĩ. Mheshimiwa, end game ya maundu maya mothe niki? End game ya maundu maya mothe reka tuge atiriri thutha wa mundu gwitwo William Ruto kuona no let me tell you numbers never lie. Yes. Na numbers don't lie. Yes. Na William ni akite mathabu na andu ake na wona president na hete uri ni arote akona vuguvugu ino riu eciragia ena Raila munyondo-ini ena safety net no akarora akona atiriri mbeca arenda ciothe irorete kuhuka akuria atiriri riu mbeca zirenda cia hukari na neho mwihoko wakwa ri ni ndorete ku agagiciria riu wa mbere uri ingika ni gu create narrative o haria twacoketio ati 40 against 1 no turacokio muthi nikio rona makireka narrative gakuga ni muiko urarehe ki uprising na kuria marorete ni gwiciria ati Gachagua riu uyu ri tondu riu ni aturema ri tukihingira atia correct tukimwira ikinya ria kiwatho atia riu tuhingire kia hinya na tukati ciake cieta waga kuya na ri angi ongero ataru ri tondu ithu turi na network ya intelligence moigaga tu marigite atiriri Gachagua ena ikunia ria bia mbeca kanengera Gakuya no ratwarire bia gwe senator wa Murang'a na senator wa Kirinyaga nigetha andu moke ki Nairobi ngori atiriri where is the evidence taruo muthe na noguo ndirenda murenda gukua tuturiri mukinya hau niki transaction ya bia ni ha tondu ndungitura ati aya mageka mbeca ikarehwo nduratuone uria mbeca ithiete investigation yagire gukuonia transactions ati Gakuya ni thimu yake mbeca yatumire guku mbeca igituma guku arisibe kuma guku no I can tell you tondu turahura nyamu itagwo monkey business na mundu na twena yake erumete kini ati tupende tusipende ni gutawara ta mwingi na ithu turamwira apende asipende ithu tuithe gutawara na kirima Kenya thauti ya kindu gitagwo voice of people thauti yao ya mwisho 2027 na date yo ndingutira ati kwarema maundu maria mangi mothe end game na rucini ruru rwa githurano andu mainukia ndeme mecii tondu thirikari ndingithurwo thirikari ya muingi thirikari civil government igacoka gatani ati iriaga andu kau muraga andu ta magui it cannot who can allow you that urenda gutwira ati ni kiriro kihana atia ati taru turatire mwanake gwitwo Kariuki aciari kino kiriro ya maithori ciana iria ingi taru irakwira makiria ciana 10 mahinda macio mangi turari kuona jensi marakwire ciana itahana ciana ugacoka mathutha ucio ukambirie kumanyitwo mwamwe ukiuragaga aria angi ukihingagira iyo ni thirikari iyo ni military government iyo ti thirikari ya guthurwo ni muingi ucoke utwire ati gukira hau ithu tukwire ati tugakuhe save 20 at second term reke ngwire bara ikuritoha uguo murenda ritohe noguo William murenda bara ritoha noguo kuritoha tondu ona ithu tutikuite ciana ndirenda tuikirie turugeitha tugicokereria tukurora ndeto iyo na unyitaniri wanyu wa githurano gia 2027 mehariria maria mari kuo na mugikuo no arathie na mbere na gutangetwo thiini wa kura iria igaikio na gukire na thiori iria irakiuma ati hari na mwaho mwoka kuo ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kueta nuthu atware kwi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka gakuota kangi gakuo ni Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na atongoria angi matware kwi Matiang'i na kicunje kingi nakio githie na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na hakiri aria makona project iria mereirwo nacio ni cia project iria ciaranirwo ni cia kinyire koguo hari gakuota kangi nako gagacoka na President William Ruto na koguo maundu maya mothe Mheshimiwa Gakuo na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua maratwarithia na mbere magakorwo makiringa thi tugucokereria thutha ndeka nini mwirore twambe tuikirio hanini turugeitha tugicokereria tuthie na mbere na ndereti turi na Mheshimiwa James Gakuya undu umwe na wakiri wa Mbugu wa Njohi. Urerorera Kameme TV. Kwihokeka ni muthingi wa ngwataniro nomu na nikio ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tutigagirira we na nyumba yaku ni mwegwatira handu hetainio na inyue nikio tumureheire project itu njeru na niyo Neema Gardens Phase 5